Mwini wa nyimbo cia mataro wigatu ugwitwo Muigai wa Njoroge onetio nyoni imukamo ni mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani witagwo Ngarũi ya Junior thutha wa Ngarũi ya gutengemania ndumiriri nenda-ini cia Facebook agiukirira Muigai akiuga ati ni aramuthirire o nginya arafutwo wira wa gwikira William Ruto kambeini o hamwe na kuhurira debe kiama kia UDA. Ngarũi aroka kwandika ati tiga o kumuthirira nginya vutwo Muigai ati aneo besa arihe aini aria angi ati abaga gucerehura kimanjika taigwende to cihaha. Muigai wewe muini mukuru uinini na wagirirwo gukorwo wi menta wa aini anini no we niwe wa kumahinyiriria ungenengerwo besa ciao no nginya utinie gicunje ungimakora muhetwo wira hamwe no nginya umaharaganie utiguo tondu ndwitikitie he muini munene gugukira uraigire nyingatwo UDA uwi o wega ona nie ndurite ndwirire kiama skiza kodi ya rwimbo rwakwa rwa UDA urathukiria na urafutithirie ni uiru kengwire ngai waku nowe ngai wa aini aria matari kiene kau unyuithagiria aini aria angi onawe no urikanywira ni mamuini ariaga muini uri ungi okorwo ni ndahitia ndekerwo no ni maithori na ruo ruria ndi naruo andu ni maragitanirire hau comment section na amwe marumia Ngarũia ta uyu ugire ati angikorwo ihinda riu riothe uinire UDA nduri wagia mirikuo ri ati no uge mundu ungi ni akuingatite ri no nginya gukorwo thina niwe wiyumia gathuri kahinda karia gatigarite gakigune mundu ungi UDA ni ya andu othe no kuria watengerire mbere ukihinga mirango ya andu angi onake Muigai wa Njoroge angiria thiku icio ndigaru ndangiruma ngai tatwire muini umwe wanatwara kwa DP Ruto andu angi nao maramokirire mari eri ta uyu uraugire atiriri nicio burane twetitwo kwa Ruto turi aini aingi na tukiirwo ni tukaheyo wira wa kampeini no ru ndimuonaga muri o inyui eri kirori-ini tiga gutwira uru waku twire uru wanyu inyweri okorwo ndukiri wira ni twahanana tuturagio ni kwiyumi onawe wiyumie hayaya ni kwanyitana ngiribotera ceceni ya Mucenene ko kuma hathini wa YouTube ngikuria na gitio tuke wa gusubscribe gushare na gucomment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutrumirira thini wa TikTok na Facebook Mucenene ko nie njitagwo Mucenene kiwigatu.